Samido nĩ aremetwo kũhitha gĩkeno gĩake na nĩ thutha wa mwendwa wake wa mbere Edday gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ. Na itanakwĩra Samido nĩ atĩa ekĩire Edday, tũrakũhoya na gĩtĩo kĩnene ũ subscribe channel ĩno ya Kairĩtu Gaceneneki na ũ turn on notification bell nĩgetha o ihinda rĩothe twekĩra video ũgakorwo wa mbere kwĩyonera. Samido nĩ aremetwo kũhitha gĩkeno gĩake na akonania ũrĩa akenete na agacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũtumia wake wa mbere gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Ririkana Edday akoragwo kũrĩa mwena wa US nĩkuo athamĩire rĩrĩa aumire gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na agĩthiĩ gũikara kũu na ciana ciake. Nĩ augire ndagacokana na Samido tondũ nĩ athurire gũikara na Karen Njeri Nyamũ. Rĩu Edday aikaraga kũu bũrũri-inĩ wa US na nĩkuo tuonire nginya aingĩria ciana ciake cukuru. Samido nĩ akenete mũno nĩ ũndũ wa kuona mũtumia wake nĩ acokete na akaremwo nginya kũhingĩra gĩkeno gĩake. Rĩu mabans nĩ maroria Edday nĩ acokete gũkũ bũrũri-inĩ kana kũrathiĩ atĩa, tondũ nĩ maronekanire airport-inĩ mena Bunny Saloni ũrĩa wamwamũkĩrire kũrĩa mwena wa US makuĩte suitcase. No Bunny Saloni nowe ũronekire akinya gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya kũrĩa airport. Rĩ andũ makauga Edday ti gũka arokaga gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, Edday araumagaraitie Bunny Saloni agĩũka gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya kĩwĩra. Na nĩkĩo andũ marotinda makĩũria Samido kana mũtumia wake Edday nĩ agacoka gũkũ bũrũri-inĩ tondũ nĩ mamũmicĩte mũno. Reke tweterere tuone ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, kana Edday mũthenya ũmwe nĩ agacoka gũkũ bũrũri-inĩ kana ndagacoka. We ici nĩ nditũ, reke tũtigĩre bamĩrĩ ya gakundi komũ tuone kana mũtumia wake nĩ agacoka. No thaa ici nĩ Bunny Saloni wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na okĩte kĩwĩra. Edday agatigwo kũrĩa mwena wa US akĩrora ciana. Ririkana gũ subscribe channel ĩno ya Kairĩtu Gaceneneki kũrĩa tũkũrehagĩra mohoro ma hi na hi. Thengiũ.